gĩkoretwo kĩrĩ kiumia kĩa monanio ma irio cia Kĩitariano na marĩa maharĩrĩirio taũni-inĩ ya Malindi. Hamwe na arĩa mekinyĩtie monanio-inĩ maya arĩ minista wa ũgendi Alfred Mutua, ũrĩa ũrĩtie a Kenya matigetigĩre kũigithia rũhonge-inĩ rũrũ, kuona thirikari ĩrĩ na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ rwagacĩra ona makĩria. Nataka kuuliza wa Kenya, kama ungependa kuanza biashara nzuri ya kwanza sasa ni utalii. Mimi kama Alfred Mutua nakuhakikishia mimi nitafanya mambo chap. Wageni watakuja hapa wakiwa wengi, hawana mahali pa kulala. Wengine wengi mtoka mnapeana nyumba zenyu mnarudi kule ushago. Ndio watu wapate makazi. No mũmbunge wa Kilifi ya Rugongo Owen Baya nĩ amenereirie ikinya rĩa thirikari rĩa kuongerera marĩhi ma kũingĩra nyanjara-inĩ, ũndũ ũrĩa arauga wahota kũgũithia rũhonge rũrũ. The park entry fees have been increased. You know, the things that will bring the Italian to this country, they have increased the park entry fees. KWS now is demanding, if you have guests in your hotel and you want to go to Sardinia, you have to pay to KWS first before those tourists go there. Owen naugĩte ndarĩ arataũkwo ũrĩa thirikari ĩngiuga ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia ũgendi makĩria rĩrĩ marĩhi ma visa mongereirwo na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana, ona mateta marĩa makoretwo makĩonekana kuma iharo-inĩ cia ndege cia Jomo Kenyatta na Moi. And I want to make it so easy and so nice so that if you come here for 3 days, you force yourself to extend for another 3 days because you're having so much fun. Put your house in order, especially on migration officers. I also want to ask Njuguna Ndungu, you need to review the policy on how much gifts someone can bring into the country so that we make Kenya an attractive destination. Monanio maya magĩthiĩ na mbere, thirikari ya Kilifi nĩ ũrĩtio gũtheria taũni iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩu ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgucĩrĩria agendi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.